Aya, mwandiki witũ wa Mbũi kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a na ndakimenyithio thauti nĩcio na tutianangĩte. Gĩcimũ ndũgamĩte handũ hetagwo Gaitheri. Gũkũ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Mathioya. Hello, ndĩrakwĩra ndũgamĩte handũ hetagwo Gaitheri, na gũkũ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ, kana hihi nĩ hakuhĩ na mũhaka wa Kĩharũ na Mathioya. Na tũkĩte haha nĩ tondũ tumĩte handũ na andĩki a mohoro, tumĩte mathiko ma mũirĩtu ũgwĩtwo Frida Warau wa Kamũyũ. Frida nĩ mũirĩtu ũrĩa wakuire ndemu-inĩ kũrĩa Juja, marĩ na mũhũri biacara ũmwe. Na rĩrĩa twakinya mũciĩ ũcio nĩ itũra rĩa Kagwathĩ, o haha hakuhĩ Mathioya. Gwagĩtuĩka tũtirendekana kũu, na twakĩhamũrithio ĩmwe kwa ĩmwe twerwo tũhũndũre makinya na tũcoke kũrĩa tũkumĩte. Na kwa ũguo ndingĩhota gũkorwo ngĩkũmenyithia ũhoro wa mathiko ma Warau ũrĩa magũthiĩ na mbere, no nĩ twagĩtiga mwĩrĩ ndũkinyĩte, na nĩgetha andũ a nyũmba makĩambĩrĩria gũkorwo makĩhurũkia mũirĩtu wao wa mĩaka 22. No haha nĩ tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa barabara. Ndoka itũra rĩrĩ ndakora barabara ya gũkũ nĩ thũku mũno. Barabara ĩno yumĩte taũni ya Murang'a ĩgoka ĩkahĩtũkĩra gũkũ ĩthiĩte kũndũ gwĩtagwo Kĩrĩa-inĩ. Na bara ĩno nĩ ĩkoretwo aikari magĩkaya kwa ihinda iraya, makauga ĩna marima na no makorwo makĩenda ĩkorwo ĩgĩthondekwo. Nĩ tũkũnyitanĩra nao nĩgetha matwarĩrie, tondũ ndarora ndona bara ĩyo ĩtemetwo icigo kũrĩa hihi kũragĩtanywo gũthondekwo, na nĩgetha gũkorwo hihi gũgĩkĩrwo rami. No nĩndĩrenda aikari manjĩre, atwarithia nduthi, mathĩna marĩa mahĩtũkagĩra. Ũkai haha twaranĩrie na inyuĩ, ũkai twaranĩrie, ũka wa unit twambĩrĩrie nawe ũnjĩre mathĩna marĩa mũhĩtũkagĩra rĩrĩa mũkũgera bara ĩno, nĩgetha coke twarie na atwarithia nduthi. Ĩkai na ihenya nĩ ũndũ wa kahinda, tondũ ndarĩkia haha no gũthiĩ tũgũthiĩ na tuoka gũkũ nĩgetha twarie mathĩna manyu. Rũgama haha wĩrorerie ũgeithie mwĩroreri wa Kameme TV mathĩna marĩa mũhĩtũkagĩra nĩ ũndũ wa bara ĩno gũkorwo ĩhana ũguo ĩhana. Bara ĩno rĩ nĩ ĩkoragwo ĩ thũku mũno, ona rĩu ũngĩmĩrora wega nĩ ũkuona ũrĩa wothe ĩhana kuma kũrĩa mauma. No nĩ tũrakĩgĩa na matanya atĩ nĩ tũrerĩtwo hihi nĩ gũthondekwo, no tũhoe mũno mehĩkahĩke gũtũthondekera bara ĩno, tondũ nĩ thũku makĩria. Ona ngwĩciria nĩ weyonera harĩa hothe ũkumĩte, na no tũkene mũno tũngĩthondekerwo na tũcokie ngatho. Baba witũ wĩ thayũ? Na niĩ ndĩ thayũ. Nĩ twagĩũka itũra rĩa kwanyu na korwo twoka tũhĩtũkĩte na ihenya, no ndũngĩaga mũgambo wĩgiĩ barabara ĩno na mathĩna marĩa mũhĩtũkagĩra. Barabara ĩno itũ rĩ nĩ ĩtũrĩte rĩ thũku mũno, na nĩ yambĩrĩirie gũthondekwo kumagia Murang'a taũni ĩgĩkinyio handũ hetagwo Mũgeka haha kĩanda, rĩu kumagia Mũgeka nginya Kĩrĩa-inĩ. Barabara ĩno nĩ tũthĩnĩtie mũno, ĩna marima maingĩ mũno, ona ti repair ĩngĩkwo no ĩthondekirwo yambatio oro ũguo yambatĩrio kuma Murang'a nginya Mũgeka, ĩthiĩ yambatĩte ĩrĩkĩte. Barabara ĩno tũtihotaga gũthiĩ nĩ marima, nĩ rũkũngũ, ngari gũtuĩka spring, kibikibi tihotaga gũkuo na atumia ona marĩ aritũ kana nĩ kũgwa nĩ ũndũ wa marima. Ũguo barabara ĩno nĩ thũku mũno na ndĩratũkenia, tondũ ĩna hathara nene mũno na ngari kũhũranaga nĩ ũndũ na kũhũra andũ nĩ ũndũ wa igĩthema marima. Ũguo no tũrie barabara ĩno korwo yathondekwo ũrĩa yambĩrĩirie gũthondekwo kuma Murang'a ĩkinyio Kĩrĩa-inĩ, no tũcokie ngatho na tũkene mũno. Nĩ ngatho, reke tũthikĩrĩrie mũthuri ũngĩ ũrĩ haha, ũkorwo haha warie na Kameme TV. Wĩtagwo mũthĩgi wa rũrĩrĩ, nĩ tũkire matũra ke ngũnyitĩre gaka. Niĩ nani njĩtagwo Geoffrey Kahũaĩ kuma itũra rĩa Gaitheri, na no tũhoe mũno mũmbunge witũ, na nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno, na nĩ tũmũcokagĩria ngatho MP Ndĩndĩ Nyoro. Barabara ĩno kuma Mũgeka nĩ twatiganĩirio nĩ ngari tondũ cigeraga barabara ĩrĩa ĩngĩ nĩ ũndũ wa marima kũingĩha. Andũ a nduthi nĩ monaga thĩna mũno, nduthi nĩ ũndũ wa gũtinda magĩthondekithia, andũ a ngari ona nyonaga magĩthama barabara ĩno, tondũ tokorwo twakinya hĩndĩ barabara ĩno itũ ĩkinye Kĩrĩa-inĩ kuma harĩa Mũgeka, no tũcokie ngatho mũno, na nĩ tũkenete nĩ wathani ũrĩa wĩkuo. Maugĩte nĩ magũtũrutĩra wĩra na nĩ tuonete wĩra wao mũnene na wĩra mwega mararuta, na nĩ tũrahoya mathiĩ na mbere na wĩra ũcio mwega mũno maratũrutĩra. Koguo tũrahoya koko mahĩkahĩka mahiũhie na ihenya, no tũkene mũno barabara ĩno ĩngĩthiĩ wega ĩnyoroke ũrĩa Ndĩndĩ augaga kũnyorokia Kĩharũ na Ndĩndĩ Nyoro MP witũ. Asante sana, tunakushukuru sana. Nĩ gĩa kũu wayũ atumia nĩ marĩ kũmũhĩtũkagĩra mathĩna kuma haha gũthiĩ nginya Kĩrĩa-inĩ? Nĩ wega mũno wa Mbũi, hamarĩtwa njĩtagwo Wayũ kana Joyce, na andũ a itũra rĩrĩ rĩa Gaitheri, na nĩ ngenaga mũno tondũ rĩrĩa tũroka tũkona mathĩna nĩho mũndũ amenyaga thĩna wake na ũrĩa ũngĩmũteithia. Koguo ithuĩ rĩrĩa tũrĩ gũkũ macinani-inĩ nĩ tũmenyaga nĩ ithuĩ tũkorwo twĩ maitho ma mũhecimiwa witũ Ndĩndĩ Nyoro,
na tani hakwa muno niĩ nĩ nyerete Mheshimiwa Ndindi Nyoro ona hĩndĩ ĩyo tũrarĩ na ithurano muthenya wa mũgeka ici cia project ndĩ ũmwe ndĩrathurwo ndĩ mũtumia nũgamĩrĩre project ciake na nĩ atũencuire atĩ barabara ĩno nĩ heanire mbeca na nĩ twĩmena Mheshimiwa Honorable William Ruto nĩ tũthondeka barabara ĩno na Ndindi nĩ amĩtindĩkĩte mũno ta Mheshimiwa witũ na nĩ tũronagio ona marenji-inĩ nĩ atũthondekera ona maĩ nĩ atwĩte nĩ tũkũrĩa ithuĩ twĩna mwĩhoko na wona tũikara ũguo tũkĩmũhoyagĩra Ngai ithuĩ tũkũnyorokia kĩharũ na Ndindi Nyoro. Aya nĩ ngatho wa uni na nĩ ngũka na hau hanyu he handũ ndĩrerirwo hena ndia ya atumia ya gũthambĩra hena handũ atumia marathambĩra gĩcimu icio nĩ ngũka tũithĩrie na mũndũ gwĩtwo wa uni nĩgetha tũkĩmenye atumia rĩ mathambĩraga atĩa na icio wa uni nĩ agakorwo agĩtũhe nĩ twakĩigua makĩgathĩrĩria mũmbunge wao Ndindi Nyoro makiuga ona thekia gũkorwo bara ĩno nĩ hanĩte ta ĩthũkĩte Ndindi nĩ amĩtindĩkĩte na agatigĩrĩra uga atĩ barabara ĩno nĩ heanĩtwo mbeca nĩ tũkorwo tũkĩaranĩria nake nĩgetha agĩtwĩre hihi ũhoro ũcio ũkinyĩte hana nĩgetha aikari matige gũthumbũka rĩrĩa megũthiĩ kũrĩa kĩrĩa-inĩ ngũkinyia hau gĩcimu hihi ũtangĩkorwo wĩna kĩũria ndihota gũcoka kũrĩa mathiko-inĩ kwĩragwo kuo no rirũ ti gũkũra na macio nĩ makĩhanĩka twakĩrwo kaihũ na kwao na nĩkĩo twacoka gwitũ na kwa ũguo we ũgwetereire tũkũmenyithie ũhoro wa mathiko ma Waraũ ndũgeterere nĩ tondũ nĩ twahamũrithio kuma kũu na handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Alfred Maina wakĩigua kamũhũa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ rĩtwa rĩakwa nĩ Sera Wambui wa Mwangi. Athegio Wambui wa Mwangi kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a na ndakĩigua wenja wa mwandĩki mwenzangu Maina Kĩhumo tũkũmarĩrĩria nĩgetha barabara ĩyo mathondekerwo Kĩhumo akĩinũkage kaingĩ ngwĩciria nĩkĩo atainũkaga mahinda kwa mahinda tũgũkinyia hau ndurumeni matũra-inĩ mũrĩrĩ wa Kameme TV ciehanda